Maria tukuharireirie kirerembe hwaini. Ngai. Nite mutumia wadi, no ndiro wadi kwa Ngai. Ngai wangirika no baba. Ngai baba. Oi Ngai. Oi. Thirikari gwikia hoya kuri bururi wa Vietnam kugiria kuragwo kwa Margaret Dutam uria wanyitirwo na dawa cia kurebia. Tunasema kwa wote ambaye ni wanasiasa mahali kanisa la Anglikana itakuwa inakutana, hatutakuwa na nafasi kama ni ibada. Kanitha wa Anglican kugiria uteti kanitha-ini atongoria makiuria matige uteti wa mwaka wa 2027. Ciana ithatu cia cukuru wa Karagwe Toro gukuira ruini igitega thamaki. Na turi na ripoti ya mwanya egi ukui na njira ya kuhuthira iratu cia gukurutuka. Negatho mwiroreri wa Inoro TV ni gwitikira gucagura Inoro njitikiria ngunyite ugeni thiini wa mohoro maitu mathaa imwe maria andikitwo a mohoro matinda magikumatheria ni ritwa riakwa Ngetika Wakarura wa nyutu nake mutauri na njira ya ciiko tiungi ni Liz Wangari. Na tukiambiriria ni ati muthikafu munene wa kanitha wa Anglikana bururi-ini niwe Jackson Ole Sipita ni arutite mukana wa kugiria uteti kanitha-ini ciothe cia ACK bururi-ini akiuga ateti menda kwariria muingi mekage uguo nja ya kanitha no ti kigongona-ini. Sapit arutite mwerekera mbere ya ateti kiheri aria megwikinyite igongona-ini rwa kwamurwo kwa muthikafu mweru wa Diocese ya Nairobi Right Reverend Jonathan Kaviru kuria oriti ateti matige ihenya riria mambitie ria mwaka wa 2027 na handu hoguo metikire gutungatira a Kenya. Wangui wa Mwangi ni uratuhingurira na riboti ino. Ni ugamu wa igongona ria kwamurwo kwa muthikafu mweru wa ACK Diocese ya Nairobi Jonathan Kafiru Kariuki kanitha-ini wa St Stephen's Cathedral Jogoo Road rigitelefone muthikafu munene wa Anglican Jackson Ole Sapit. Kafiru uria uigirite igongona-ini riria ri Venerable Canon agereithio makinya matiganite magutwika muthikafu mrene hamwe na kuoya mihitwa mbere ya hakitwo maguta na kuhumbo githii na kuneo muthegi ni muthikafu Mulitayu Joel Waweru atanaikaririo giti-ini kia utongoria. Gatagate ka makiria aria mekinyitie gwikira uira igongona-ini riri ni kiheri kia atongoria hamwe nao ari uria wari munini wa President Rigathi Gachagua, munini wa President wa tene Kalonzo Musyoka, gavana wa Nairobi, abunge na maseneta. No mugaru na kirigiriro kia atongoria aya muthikafu munene Ole Sapit ndahete muteti ona umwe mweke wa kwaria akimakura na tuna maritwa mwerekera uria augite uria koragwo kanitha-ini ciothe cia Anglican. Igongona riri rikirikirira ateti aya othe monekete o umwe kuhura gataru muiko merekeire o kaihuna kwao. Sapit akirumiria miario ya kuga ni ihinda ta bururi tumenye uhoro wa gukuranaga ihinda ria uteti na ria kuruta wira. Tungeuliza wanasiasa watoke kwenye matembezi ya kampeni kwa sababu 2027 bado ni mwendo kidogo, washughulikia wa Kenya kwa sababu wa Kenya wanataka kushughulikiwa kwa wakati huu. Tunataka kuona mabarabara, tunataka kuona dawa hospitalini, tunataka kuona sera zile ambazo tumeahidiwa kila ikuchao ikifanya kazi. We join the Archbishop in ensuring that we continue to be the light and the salt of the world, that the church will continue to be the voice of the voiceless. Girifotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Atongoria a dini ni muthite na mbere na gukirira thirikari ya Kenya Kwanza makiuga ndiratereva bururi uria kwagiriire. Mubango wa SHA uria ukoretwo uri muhinga munene hari ukinyaniria wa ugima wa mwiri niguo ukuite bulitatha thirikari ikihinyiririo icuranie uria ingiteithiririe mubango uyu riri a Kenya aigi marakaya o hindi mathi kumatha mautungata morigiti. Wangui Maria wa Muigana niwe wina riboti ino.
Makiaria hindi ya muthi wa kuririkana Mutheru Joseph gicigo-ini gia Kamuru kaunti-ini ya Nairobi, muthikabu Peter Kamomoe erite thirikari ya Kenya Kwanza itige kuhana ta irahuthiriria makaya ma muingi makiria hari mubango wa ugima wa mwiri wa SHA. Thirikari ina uigerereki wa kuona ati andu ake ni maraheo korone ta dawa na ugima wa mwiri ni urarorwo. Iyo ni responsibility ya thirikari. Agikorwo we niwe mutongoria ungimenya kai mutongoria riria maundu macio ni maroneka na ni marathi uria kwagiriire. Muthikabu Kamomoe ni acakaite kuona a Kenya marahinyiririka magitinio mbeca ici cia mubango wa ugima wa mwiri no hindi magacoka o gutangika o ringi magietha motungata ma urigiti. Koguo riria turaigua andu marathi thibitari magatinda kuu na gutina mbeca na ni metwikira ni maruti mbeca icio ni itinirio kuri itinirio nigetha ithie thiini wa fund iyo. Uhoro ucio ni uhoro urara ona Ngai we mwene ndagikania ni uhoro ucio tondu andu ni marakua, andu ni marathinika na mbeca ni ciarutitwo cia NHIF icinginira kirutwo cia nyamu iyo engi na andu ni makiagirire ni gwiteithika. Hakiri uguo ni oritie thirikari ya Kenya Kwanza itigage guthondeka wothe uramiruta mahitia ni thu na makiria gukirira mugambo wa atongoria a dini hindi iria maratetia matua mamwe ma thirikari. Iwe wira witu ti kuruta thirikari mahitia ta kanitha, wira witu ni kuririkania thirikari wira wayo. Koguo tutiraruta thirikari mahitia, uria tureka ni kuririkania thirikari wira wayo uria yagwo ni kuruta eta thirikari icaguritwo ni andu acio imatungata. Kigomano giki kirarehete hamwe arume makiria ma 15,000 a kanjo ya athuri a kanitha wa Gatoreki CMA kuria mugambo uikitio kuri arume manyitanirire ukuria-ini wa bururi ona micii-ini. Na twina uhoti munene wa gutuma micii itu, wa gutuma kanitha ona gutuma matura maitu na bururi cikari uria kwagiriire. Thukuru uyu wa St Joseph uria wakitwo ni athuria ya ACMA urongoreirio kuhe mathomo mwana wa kahi gutigirira ikiro ciake cia githomo citinatiruka. Ni tondu ciana ciambia guthomera guku maundu ma tekniko wira wa moko, mundu ucio no ahote gwaka nyumba, gwaka mirango na maundu mangi, guthondeka ngari na maundu mangi ta macio. Ithuĩ ta aciari arume nĩ tũriugaga atiriri, at least nĩ twenjire irima rikiuma gĩthima kĩa maĩ kĩrĩa kĩrateithia arutwo. Woyani wa arutwo thukuru-inĩ ino ya kothi cia moko wĩrĩgĩrĩirwo kwambia mweri wa 8 mwaka uyu. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Nĩ ngatho Wangari Maria wa Muigana. Tukithii na mbere ni ati abunge amwe a gicigo kia Mount Kenya aria maikitio nja ya kamiti itiganite bunge-ini ya bururi na nginyagia Senate ona thutha wao kunyitanira itanya ria William Ruto na gutuika president mari mwaho-ini wa munini wa president wa tene Rigathi Gachagua. Ona kuhana oro uguo gukinyagia riu amwe yao ta mubunge wa Kiharu matiri maumukania na kuheana mwerekera wao wa uteti. Mwingi wa Kiharu na icigo ingi iria itiganite ni ithite na mbere na gutetera Ndindi Nyoro kuoya mwerekero uriku hihi na mwerekera wake ri ukuhutia uteti wa Mount Kenya na njira ihana atia. Mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2022 President Ruto ndaniaraga gicigo-ini kia Mount Kenya. Gicigo giki kiahanite tariguo mucii wake wa keri na kiamukirwo ni muingi wa gicigo kiu ta mwana wao. Miaka iri thutha wake kuoya wathani wa bururi akigia na ngarari no ria wari munini wake hindi yo Rigathi Gachagua na akienja itanya ria kumuhagura na itanya riu rigikinyanira ona gutuika kuri na ciro rathi na mbere igoti-ini. Undu ucio watumire ateti a Mount Kenya mahokane maita meri, amwe magithii na mbere na kuhurira Kenya Kwanza ndebe na angi makihocia thutha wa munini wa president wa tene Rigathi Gachagua. Umwe wa ateti aria matare marumukanie gukinya riu ni mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro gukiriga mathabu maria areka muteti. Gukira gwake kuonekete ta kwigita aregita maruru na marakara ma thirikari. Ndigwiciria no ende kuonania confrontation direct kuri thirikari ihinda riri tondu ni gukorwo rikimu distract tondu riu ni tuwi thirikari ni huthira machinery ciayo gukorwo makigeria gukorwo makimanage siasa cia muthenya mundu uria hihi weyumiria gukorwo ari mung'ethaniro na thirikari agakorwo ambikirwo maitho na njira nene muno na kau ni kaundu Ndindi oi kuringana na experiences ciake cia in the run up ya guka 2022.
Igotha rĩake rĩa mũthia nĩ thutha wake kweherio ta chairman wa kamĩtĩ ya mbunge ya bajeti, akĩmenererio nĩ andũ hau kabere marĩ athiriti ake, rĩu makĩmwĩra akoretwo kĩgayania mbeca na kĩmenyano. Gũkinya rĩu Ndĩndĩ ndarĩ araumũkania igũrũ rĩa moritũ ma gĩũteti marĩa mamũgũmĩire, agĩteterwo nĩ mũingĩ wa kĩharũ na icigo ingĩ itiganĩte, gũkĩriga kana egũthiĩ thabarĩ yake arĩ wika kana nĩ ekũnyitana na Mwahũ kana mũteti ũngĩ. Ndĩndĩ tũngĩmũrora nĩ ateti arĩa tũngĩta young tax. Young tax nĩ ateti arĩa anini kĩmĩaka na makĩrĩ maroneka nĩ youthful, na arĩa marahota mũno gũkorwo magĩconnect na demographic na Akenya arĩa mena mĩaka mĩnini. Koguo ngeciria Ndĩndĩ no akorwo mũno arĩ interested gũkorwo agĩthondeka thiritũ na aruna ake arĩa mataraihĩrĩirie mĩaka ĩyo. Tũraria ũhoro wa andũ ta Edwin Sifuna, andũ ta Babu Owino. Ambunge a Kenya Kwanza arĩa maikĩtio nja kamĩtĩ-inĩ itiganĩte rĩu marĩ na mweke wa kũrũnga na kũng'ethanĩra na thirikari, ona gũtuĩka kĩama kĩa UDA kĩrĩa mathurirwo nakĩo no gĩtue itua rĩa kũmaherithia na kũmaikia nja ya kĩama. Gwĩciria kĩndũ kĩrĩa mũno kĩama gĩa Kenya Kwanza kĩreka ihinda rĩrĩ nĩ kũgeria rĩu gũkorwo makĩnyitithia thiritũ yao wega mũno na Raila Odinga, na gwĩciria ndĩrĩ ĩrakinyanĩra. Ũgima wa thiritũ yao na Raila Odinga ndũrĩ ũrakinyanĩra, ndũrĩ ũrabit kĩgeri kĩa mahinda kana kĩrĩa twĩkaga the test of time. Koguo no nyone Kenya Kwanza matingĩenda mũno gũkorwo magĩforce angĩkorwo nĩ maũndũ ta marĩa twĩtaga by election, hasoa mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, tondũ by election nĩyo yonanagia ũriku wa kĩama harĩa ũrĩ kana ũnyihu wakĩo harĩa ũrĩ, na ngenda gwĩciria no mende tũtikambe gũkinya hau. Koguo ndikuona mũno ta megũtindĩka kũmeheria kĩama-inĩ, no eventually ũrĩa mahinda megũthiĩ na mona hihi nĩ magĩa na hinya ũrĩa mareciria mangĩhota gũkorwo marĩ naguo gĩsiasa, no menjie maũndũ macio ma kwenda kũgeria kũhana ta maramatindĩkĩrĩria na kũmaingata kĩama-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Christ Impact Ruiru Peter Kei nĩ anyitĩtwo thutha wa maabitha a borithi kũrutĩrwo watho wa kũmũnyita. Anyitirwo mũthĩ wa Juma arĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi na gũcoka gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Naikuru agĩthitangĩrwo ũnyitani wa kĩahinya, akĩgwetanio na kũnyita mũthuri ũmwe akĩhũthĩra njama ya kũmwe wĩra wa ũtereba. Erĩgĩrĩirwo gũtwarwo igoti-inĩ na wambĩrĩrio wa cira wake kiumia gĩũkĩte. Munini wa gavana kaunti-inĩ ya Meru Isaac Mutuma nĩ atanyĩtwo kwĩhĩtithio mũthenya wa rũciũ ta gavana mwerũ wa kaunti ĩyo thutha wa igoti gũkindĩra itua rĩa mwaka mũhĩtũku rĩa bunge ya Senate rĩa kũhagũra gavana Kawĩra Mwangaza. Mutuma arehĩtithirio ta gavana wa kana kaunti-inĩ ya Meru, kũrĩa igongona rĩa kũmũhĩtithia rĩtanyĩtio gũgatabanio kĩharo-inĩ kĩa Mwendatu taũni-inĩ ya Meru mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia rũcinĩ. Ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio mĩena yothe ya taũni ĩyo na makĩria wabici-inĩ cia bata cia kaunti nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ thĩna ũkeyumĩria hĩndĩ ya igongona rĩu. Tunatarajia wageni wengi kutoka nje ya kaunti ya Meru ili waweze kuja kushuhudia siku hii muhimu, kwa sababu kwa kweli Wameru wameteseka sana for the last 2 years. And na kama vile mmeona after court imetoa hii ruling, kumekuwa na celebrations all over, watu wamefurahi sana na tunatarajia watu in thousands. Now we are prepared, tunawakaribisha, tuko na capacity ya kutosha ya kuwa host hapa kesho, tuko na tents za kutosha, kila kitu iko hapa ya kutosha na security hapa iko tight hapo kesho, na kwa hivyo tunakaribisha watu wote, na hapa kutakuwa free kesho, furaha, kuimba, tuweze kusoa hii gavana wetu, tuweze kumpeleka kwa ofisi ili kutoka Jumanne, kwa sababu akona kibarua kikubwa sana. Of course, as per the constitution, the deputy governor is not mentioned the same day, or depending with the discretion of the governor. He is the one who to decide when to appoint anyone.
We also expect the former governor, whom we thank so much for the work he's done for Meru, we expect then her to hand over the trampings of power to the incoming governor so that the Meru County can run even better, even with the peace and development can be seen by the people. Tugithina mbere ni ati Sarume Wanjiru akoretwo ari kirorerwa itura-ini ria Tigoni kaunti-ini ya Kiambu kumana na umenyo wake wa kuhuthira iratu cia gukurutuka riria ritanjira ya ukui mutugo uria unyitetwo ni andu aingi ethi guku bururi-ini. Jega wa Wambui ni acerete itura riu agatucorera rugano rwa Wanjiru moritu maria anagerera no riu eyonagira uboco wake wa o muthenya kwitukira iratu icio. Gitagwo Sarume Wanjiru, andu aingi manjue Nairobi skate girl. Ndanjirie gu skate hindi ya COVID tondu hindi andu matiakire na undu wa gwika. Hindi ru niguo ndonire kamweke. Rugano ruru rwanjiri na maheni. Tondu ndacaragirwo ngakiurio umako ngakihenania nyuma gu skate. So I had to know no muhaka ingi amenye gu skate nigetha mami amenye ni mwana wakwa ti kuhenia henagi. Yes. Ruru ndanjiri gu skate andu aria mabundithagia mate professional. Tonda fundithagio ni ciana, I think mari miaka 6. No ndakimenya menyire no imbe oge skate ya hende mburi cia umagira bara mburi cia Mathai na ni muikuruko ndaikurukaga. Ruhe ndio ndiwe bureki ndiwe ki haria mbere hera mutaro. Riria mburi cia kirago gwe yabindirwo thi hetoke na mburi imwe ngwe nayo. Kwa majina naitwa Dorothy Muishi. Nilianza kuskate 2018. Watu wanaongeanga wanasema na utakuja oleka na nani? Ati utaoleka na nani? Ama wanasema wanadhani maybe uko na watoto. Na wewe ameacha nani watoto? Amekuja kuskate. Waiga oyo aragi skate ndeke. Ni guthokia ngake asa. Very discouraging by the way. Yeah, it was so bad. Todo regi arafu lack of awareness. Todo ado ukoja mati horo wa skating. No matter skating not like the sport tamoda ko sigwado se maiga ciare ndiko gias gwembe regi ukagwa ukainuka wena giko uka discourage but all in all ndendaga ndai na passion fio ngarudia menya kindu giki haria kingia nginyirie. Odo maroka masajetie fio todo wakoraga aciaritu mwetu akinye miaka 21 horu araji gwiciria uria kuhika uria kwanjia family but now maundu ni macenjetie tondu sports hindi ndigwiciri kwari na sports taisi ona riria twanjiri gu skate andu itura ritu matioi ona marigago indo ici ndo iratu cina maguru mationa uria nginya cietagwo ni mamakaga muno ona ngui ni cia makaga nginya citutanyaragia bara. Oh okay. Ngui cia makaga muno cituonete bara tondu ona cio nicio nae kini kindu tutari tuona ruskari gukari ndo ici gakora mutanyaririo ni ngui kou bara. Ikumire thutha cio rathi kigaga mbu. Atumia makuona bara mekuga thia. Wai mutigete igaka. Gwiciria ona nini ngwanjie kwiruta kuhuthira iratu icio. Riboti iyo ni tugukorwo tukimiamukira na njira ingi ndaya ona cihanda wega thaa 3 kwa ihinda ri twambe tuhumuke oro hanini indi no tugucoka tucokererie na mohoro mangi maingi ndugathi kuraya. Nigatho ni guthina mbere na kunyitanira hamwe na ithu tugithina mbere ni ati family ithatu kumarari Njoro kaunti-ini ya Naikuru itigitwo na ihoru na macakaya thutha wa ciana ithatu igiri cia kirathi gia 8 na umwe wa kirathi gia 5 thukuru-ini wa muthingi wa Karogwe gukua igithambira kuratuika ciana ici irari mihango-ini ya gutega thamaki mbere ya gutungana na mutino uyu. Robert Wamaina niwe wina ici.
Maine maya niho tuhi tutatu Peter Getao wa miaka 13, Michael Ndirango wa miaka 13 na John Kaferi wa miaka 11 marakuireire thutha wao gutorio ni mai magitega thamaki. Hĩndĩ tũraiguire mbu nĩ tũrahotire gũka thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ na andũ mararespond na njĩra njega na turoka na tũrageria gũgĩta andũ na tũrateithĩrĩrio nĩ CS maroka maraturutĩra ciana. Mutino wĩragwo ndũrĩ njamba, but however aciari no tũmorie rĩrĩa ciana itocuka nĩ ciroka na gũkũ nĩ atuĩke accompanied by an adult, tondu hatirarĩ adult irarĩ haha cirarĩ ciana cia iki, ona arimũ mere ciana thĩinĩ wa macukuru ũgĩthiĩ na hau ndurumo-inĩ ĩyo ya na hau Karogoe mũtigathiĩ mũrĩ iki mũthiĩ mwĩ andũ, tondu korwo nĩ hararĩ swimo ũmwe kana mũndũ mũngĩ aramenyete na ihenya nĩ tũgakorwo twahitwo kũrescue ciana icio. Mũciĩ-inĩ gwa Peter Getao tũcemanĩtie na arata manyitanĩire na andũ a nyũmba ĩno macakaya-inĩ ma mwana ũrĩa ithe atarĩirie. Ararĩ mũgĩ no ũrĩa gĩkuũ gĩake kĩmũtigĩte na kĩeha kĩnene kuona arakuire mathaa manini thutha wa gũtigana nake akiumagara kũmamathĩra we hamwe na ciana ingĩ 4 cia mũciĩ ũyũ. Ndirĩ ndonekete ũru na ndirĩ ndona atũmĩtwo mũndũ akarega. In fact aratũra gwa cũwe nĩkuo endete mũno. Tauro ũcio nĩ arokete kwĩra guka we tuhande agĩkora guka wa ndarahanda nĩguo tũtikũhanda mũndũ kahanda hĩndĩ wengĩ. Ũyũ nĩ mũndũ ũrendete majuku make. Rĩu no ta tuge nĩ mũtino tona tũtiregereire na ndireciragia atĩ rũcinĩ rũu no twarie na mwanake wakwa ngĩthi wĩra na tũtige twabanga merĩ matatũ atĩ hwainĩ ndigũkorwo nake. Itũra-inĩ rĩa Mũthega mita nini kuma gũkũ tũraingĩra mũciĩ-inĩ kwa Michael Ndirango na ũrĩa andũ a nyũmba yake mamũcakaĩte makiuga irima rĩrĩ rĩa maĩ rũĩ-inĩ rũrũ rwa Karogoe nĩ handũ matũire manyuithagia mahiũ mao maĩ matamenye mũthenya ũmwe nĩ hagatuĩka irima rĩa gĩkuũ gĩa ciana ciao. Niĩ nĩ ndorwo nĩ njamba, mwana wa bata, mwana wĩ itĩo, mwana wĩ wendo mũingĩ, ona ndĩmũtigĩire ciana iria ingĩ. Niĩ andungatagwo na ndiũĩ ingiuga atĩ Ngai andirikane tu. Nĩ irima rĩrĩ kĩrurumo-inĩ kĩnini andũ a nyũmba ya John Kaferi kahĩĩ ka mĩaka 5 hamwe na aikari makiuga ciana ici iramayire maiyo na ndagĩka nini maretwo nĩ mbu ĩndĩ magĩkinya marakora ciana ciao nĩ irĩkĩtie gũkuĩra maĩ-inĩ. Na kĩeha nĩ ũndũ wa mwana ũcio nĩ tondũ nĩ araikara na cũcũ na nĩ aratũmagwo nĩ cũcũ wao akĩmũteithagia haha na harĩa. Haha niho thabarĩ ya mũthia ya ciana 3 wa grade ya 8 ũndũ ũmwe na grade ya 5 marahurũkĩire ĩka arĩa ikari aya arĩ gũkorwo aciari nĩ marĩtigagĩrĩra nĩ mamenyerera ciana ciao rĩrĩa rĩothe iraoka gũtahĩra ng'ombe ciao maĩ ona kana gũtega thamaki. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inoro TV kuma Karogoe rarĩ Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ riboti yake ha mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bamĩrĩ ya Margaret Duta mũirĩtu ũrĩa ũtuĩrĩirwo kũragwo nĩ igoti rĩmwe bũrũri-inĩ wa Vietnam thutha wake kũnyitwo na ndawa cia kũrebia mũthemba wa cocaine ĩrĩ o nduma-inĩ ya kũmenya kana mwana wao nĩ gũkorwo agĩitwo ta ũrĩa watho ugĩte. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, thirikari kũhĩtũkĩra mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nja wa bũrũri Coril Singoi kũgera mũtambo wa X nĩ arĩkĩtie kwaranĩria na thirikari ya bũrũri wa Vietnam nĩguo kũgeria kũhonokia mũkenya ũcio. Nginyagia rĩu bamĩrĩ ya andũ a nyũmba ya Margaret Duta mũirĩtu wa mĩaka 37 kuma itũra rĩa Karikwe wĩthaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ na ũrĩa watuĩrĩirwo kũragwo nĩ igoti rĩmwe bũrũri-inĩ wa Vietnam marĩ o nduma-inĩ ya kũmenya kana igoti nĩ rĩgũkinyanĩria itua rĩu. Duta ikirio ngono na ndawa mũthemba wa cocaine irĩ mũhuko-inĩ ugaga netwo nĩ mũndũ amũkuĩre. Ũrĩa aratarĩria ndamenyete nĩkĩ arakua na nĩonete hatirĩ kĩndũ ta kĩu ũrĩa ataranĩirie. Na netwo atĩ nĩ mwanake wĩtagwo Njoroge akĩmwĩra amũtwarire. Kũringana na mawatho ma bũrũri ũcio wa Vietnam, mũndũ angĩikio ngono na ndawa cia kũrebia tuagĩrwo ihera iritũ ta rĩa kũragwo. Thirikari ngakĩmwĩra ũũ na nĩ kũmũhoya mũndehere mwana ũcio bũrũri-inĩ ũyũ ona kaba mũke mũmuohere Kenya. Ũndũ ingiuma haha ndĩ Kĩharũ haha wĩthaga na hote gũkinya ngorwo nĩ kũrĩa mũmuoheire Nairobi na hote kumuonaga ngonaga ari o muoyo. No mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nja wa bũrũri Coril Singoi augĩte nĩ arĩkĩtie kwaranĩria na mũnini wa prime minister bũrũri-inĩ ũcio
niguo gwetha kihonia mbere ya gutacukia ikinya riri niguo Nduta agekũragwo kũringana na ũrĩa atuĩrĩirwo. Kari mugerie muno mwana ũcio witũ ndakorĩre na kũu, twamũthaitha na rĩtwa rĩa Ngai mumurehe ona gũkũ, kaboke arĩ mũgima na atũre ona akorwo nĩ ũndũ ũngĩ no gũtigathiĩ ũguo kũrerwo. Akenya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makoretwo makĩonania ũrũmwe na kũria thirikari ndĩgetĩkĩre mũkenya ũcio atũngio ihera rĩu, makiuga ona akorwo nĩ marĩ na mahĩtia kaba acokio bũrũri-inĩ aherithĩrio kuo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Victor Kĩnuthia. Twambe tũhũmũke no tũgũcoka tũcokererie tũgathi kũraya. Na rĩu njĩtĩkĩre tũingĩre kũrĩa iharo-inĩ citũ tũmenye gũikaire atĩa. Team ya Kabati Youth mathiĩte na mbere na gũthama gacũmbĩrĩ-inĩ ka metha rigi-inĩ ya FKF gĩkĩro-inĩ kĩa Division 1 mwena wa Zone A marĩ na points 43. O nĩ thutha wa anake aya kwanũra Spitfire FC na bao ĩmwe kwa gĩbũgũ. Mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ ngucanio ĩthakirwo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Mũkerenju mũhuro kaunti-inĩ ya Murang'a. Bao ĩno ya mũmwe ĩbungirwo nĩ mũthaki Tyson Sifuna gĩbindi-inĩ kĩa mbere wikendi thiru. Merĩgĩrĩire gũkorwo mena marafiki oroho marĩ na bao ĩmwe kwa gĩbũgũ kĩharo-inĩ kĩa Kabirũ kuria ũmũthĩ marafiki marĩ gĩcũa-inĩ mauma na Kenya Navy FC na mauma na bao ĩmwe kwa gĩbũgũ. Kĩrabu kĩa AFC Leopards maigananirie hinya na nguthi cia Kage kuma Gĩthii Shabana makĩgũthana na bao ĩmwe kwa ĩmwe mĩaraho ya ũmũthĩ magĩthaka kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta kaunti-inĩ ya Machakos. Mũthaki Nyabuto Omundi niwe wambire gũbunga bao ya Shabana ndagĩka-inĩ ya 19 gũkũ nake Ovela Ochieng acoka kũiganĩria Leopards maũndũ mbere ya gĩbindi-inĩ kĩa mbere gĩthirĩte. Igwe rĩu nĩ ya gatano na points 36 rigi-inĩ ya FKF gũkũ Shabana marĩ na agatandatũ na points 2 thutha. Mwanzo nasema niko disappointed. Sikuwa naspenda napata point moja, nilikuwa nimekuja point 3, lakini sasa ndio imefanyika. Lakini pia it's high time federation iangalie mambo ya viwanja kama hizi hata kuchezewa mpira bana. Viwanja kama hizi bana zinafanya hata uwezi za mpira ile unapenda, unacheza vitu ajabu jua nini? Kiwanja yenyewe ni open ni. Yeah, I think naona tunashukuru kwanza kwa ile fight tumekuwa nayo. Haijakuwa mechi rahisi, imekuwa ni mechi ngumu. Ukiangalia imekuwa ni mechi ya chances both sides. So tulipata bao ya mapema but kidogo tulishindwa kumanage play with a set piece, ilikuwa ni foul. Na haha niho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa ĩmwe. Mangĩ nĩ wona cihanda wega thaa 3 ndagĩka-inĩ ĩno nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Waweru wa Nyambura thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Na koguo thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Niĩ njĩtĩkaga Wakandũra Wanyũtũ na Kĩmũtaũri na njĩra ya ciĩko ti ũngĩ nĩ Liz Wangari.